Tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. President Ruto kwĩra Kenya mahĩmbĩrie ũrĩhi wa magoti nĩguo gũteithia gwaka bũrũri. Andũ 100,000 kuma Nyĩrĩ marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Ithuĩ nĩ gũte tũrate nao arĩa angĩ nĩ gũkua marakua. Kaĩ o matangĩoya ikinya matarĩ na ikinya mangĩhota kuoya. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ kĩriga kũrĩ aikari amwe a Nyandarua kũrĩa kũrĩ na bũthi wa irio cirorĩra mĩgũnda. Na IEBC kwanĩrĩra tarĩki 5 Januarĩ arĩguo mũthenya wa gĩthurano kĩnini. Cihandĩte wega thaa 3 mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Mwĩroreri wa Inooro TV, tũrambĩrĩria mohoro ma Inooro thaa 3 ndagĩka ĩno, no tũgĩtiriha niĩ ta Winrose Wangui nĩ ngũkorwo na kĩmenyithia kĩa mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV, ndũkage kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria, ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri yumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera, gũkĩrĩkana atĩ makinya marĩa magĩrĩire gũkinyũkio mangĩaga gũkinyũkio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ng'aragu ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria bũrũri. Akĩaria arĩ Kandara igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho President William Ruto augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma birioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo President William Ruto, mũnini wake, mamĩnĩsta na atongoria ngathĩ citiganĩte magomanĩte hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha. President Ruto augĩte ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo citiganĩte cia bũrũri yumanĩte na gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya birioni 5 guothe bũrũri-inĩ. Mnajua ya kwamba tuko na hali mbaya sana ya kiangazi, na hii haita, it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Na kuona thirikari nĩ ĩrekereirie bataraitha ya raithi, arĩmi morĩtio gũthiĩ na mbere kũrĩma, gũkũ thirikari cia matũũra cikĩũrio gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yakuhĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ. Majority of them wamejifacilitate na wako katika factories ama farmers societies. Wanaomba wao watakoboa lori, waandike majina ya wakulima ambao wanataka fertilizer, waende katika depo ya NCPB na hawatauliza shilingi hata moja, wajibebee hiyo fertilizer waende wachukue katika factory zao. Unga imeanza kuteremuka, sigasi imeanza kuteremuka, bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingi. Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu, tutafute suluhisho ya kudumu, na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. County government watusaidie stores kidogo kidogo huko, ndio wakulima wasikujie mbolea kilomita nyingi, mbolea ipatikane hapo kwa wodi yako ili uweze kuendelea na hiyo biashara. Igũrũ rĩgiĩ ũngania wa igoti, mũingĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrĩha igoti, kuona noyo njĩra ya kũhotithia thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ĩrĩire mũingĩ. Kwa sababu KRA wamekuwa wangwana, sasa hata na sisi tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? I want to invite Kenyans, let us pay our taxes. Tukumbuke mambo yaliyosemwa na mzee Mwai Kibaki, kulipa ushuru ni kujitegemea. Ribotera Inooro TV kuma Karigũ-inĩ Kandara, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya kaunti 29 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na andũ makĩria ma 100,000 marehoka ũteithio wa irio. Aikari a matũũra marĩa magũmĩirwo makĩria marenda thirikari kũhagĩka mũtaratara wa kũmahe maĩ ma kũrĩma nĩguo makahota kwĩhũnia ona rĩrĩa mbura yacererwo. Martin Munene nĩ aratarĩria. Mbica nene nĩ njũĩ itarĩ na maĩ, mĩgũnda ĩtarĩ irio na ĩngĩ ĩtarĩ mĩrĩme. Nĩ ũndũ wa kwaga irio, mahiũ mararĩa mĩmera matarĩaga rĩrĩa kwĩna irio. Ũũ nĩguo matũũra mamwe ma Nyeri mahuana, thengia ya kaunti ĩno gũkorwo ĩtongoretie bũrũri-inĩ harĩ ũingĩ wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 40%. Kũringana na thirikari ya kaunti, makĩria ma andũ 100,000 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mary Wambui nĩ mũikari wa Kamatongu Kieni. Tũmũkorete gwake akĩhũra nguo, no arauga korwo kwĩ mbura angĩre mũgũnda. Yani gũtirĩ ona kĩ tũrarutĩra mĩgũnda imera icio ithatũ. Twahanda kĩndũ no kũma ciroma. Wambui arauga andũ aingĩ a Kieni nĩ ahũtu na nĩ marabatara ũteithio wa naihenya. Na gũkũ ng'aragu nĩ nene mũno. Tondũ twĩna imera ithatũ tũtarĩ twona kĩndũ tũtarĩ twaruta kĩndũ mũgũnda. Arĩa ahatĩke mũno nĩ akũrũ ta Hana Warigia. Akauga ona gũtuĩka nĩonete mũndũ ũngĩmũrĩmĩra kamũgũnda gake kanini, ndangĩhanda nĩ wagi wa mbura. Ai, nona mwaka ũrĩa tũtikĩndũ tuonire. Mĩaka igana? Mwaka ũracirire na rĩu ũyũ. Agatarĩria atĩ akũrũ mena ruo na rĩu marehoka irio cia thirikari. Nĩ ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ Joyce Kairũ ũrĩa ũrutaga wĩra na akũrũ kũgerera gĩkundi gĩa Purity Care Foundation, akiuga thĩna mũnene wa akũrũ kahinda-inĩ gaka nĩ gũkorwo ona arĩa mangĩmateithia matirĩ na ũhoti. Kũrĩ kũndũ maraciona tau twĩte kũherwo nĩ thirikari twa ona tũtionire igĩcaranwo nĩ ũyũ igĩcira. Mani ndikũmũhenia seriously andũ akũrũ nĩ ahũtu na nĩ ahũtu biũ na nĩ ndĩraremwo nĩ kũmethera. Thengia ya arĩa makoragwo makĩrĩma irio, kwĩna arĩa makoragwo makĩrĩma indo ta kahũa ta arĩmi aya, na marona warora ũrĩa riũa rĩkĩte wĩra wa moko mao, marona ta wĩra wao ũrorĩra thĩ. Godfrey Mutahi nĩ mũrĩmi wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Kericho, Nyeri, na rĩrĩa twĩrĩga mũgũnda-inĩ wake, kahũa gake nĩ kanjĩtie kũma, no rĩu nĩ kehĩre makĩria. Ũrĩa kahũa gaka kahuana, Mutahi ndarĩ na mwĩhoko wa kũgetha kĩndũ, akiuga nĩ gegũikara kahinda karaya kangĩgacokereria ũndũ kangĩkorwo na ũguni. Koragwo karĩ cash crop itũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkebatarĩtie nĩkĩo tũtindaga gũkũ ngamenya mweri wa gatano kahũa gaka ndambĩrĩria gũkenderia haha nginya mweri-inĩ wa kerĩ nĩ ngona mbeca. Riũa ta rĩrĩ njĩrĩga karĩona kĩndũ 1983 hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri warĩ ho wetagwo Eustace Ndirango. Nĩ riũa rĩgegetie aikari kuona ona marigũ nĩ momĩte, ũndũ ũramatunya ona kĩrĩa mangĩruta mũgũnda marĩe rĩrĩa mĩhuko ya kundera. Nĩ magerie kũingĩra, thirikari nĩ ĩgerie gwĩciria kũingĩra na gũkũ thĩiniĩ, yone mũndũ ũraremwo nĩ gũthiĩ thabarĩ nene kana tigiti ũcio, one ũrĩa ararĩa nĩ thĩna. Rĩu aikari marenda thirikari kũmahe irio na thengia ya ũguo nĩ marenda maĩ ma kũrĩma. Mutahi agatuonia marigũ marĩ hakuhĩ na nyũmba yake na marĩa monaga maĩ marĩa maitagĩrĩria marĩkia kũhũthĩra nyũmba. Akauga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũrĩmi ũngĩhuana korwo mena maĩ ma kũrĩma. Okorwo nĩ kũrĩma mangĩtũteithia namo ma kũrĩma matũteithie namo. Tondũ magũtũga nĩ irio cia kũrĩa matũhe atĩ matingĩtũigania. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩrĩga kũrugũria kamĩtĩ ya gũthũrima ikĩro cia ng'aragu na kũmatha ũteithio wa kũnyitĩrĩra arĩa mahatĩkĩtwo mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Rĩrĩ kaunti imwe igũmĩirwo nĩ ng'aragu na irabatara ũteithio wa irio. Icigo imwe bũrũri-inĩ cihũire bũthi na ndeto cia ng'aragu nĩ ta rũgano kũrĩ o. Kĩriga kĩao kĩnene nĩ ũrĩa bũrũri ũmwe ũngĩkorwo na ũtiganu wa atĩ kũmwe andũ nĩ gũkua marakua na kũngĩ irio iria cingĩhonokia mĩoyo cirorĩra mĩgũnda-inĩ. Matũũra mamwe ma kaunti ya Nyandarua nĩmo maratheria mbica ya ũtiganu ũcio, na ona aikari marĩ na ũtana mangĩenda gũteithĩrĩria matirĩ na ũhoti wa kũhota gũkinyia irio iria menacio kũrĩ arĩa maracibatara makĩria. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Makĩria ma nuthu ya kaunti cia bũrũri wa Kenya irĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũgũmĩre nĩ ng'aragu, na kĩrĩa kĩragayania kaunti ici nĩ gĩkĩro kĩa ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ ũndũ ũmwe na mahiũ. Kwaga mbura kwa ihinda iraya gũtũmĩte kaunti imwe itarĩ ciakorwo igĩtangĩkĩrwo kũheo ũteithio wa irio ituranĩrwo na imwe cia rũgongo rwa bũrũri iria ciũĩkaine gũtũngwo nĩ thĩna wa ng'aragu. Kũngĩ icigo cia bũrũri igayanĩtio maita merĩ, kũmwe aikari marara raini cia kũheo ũteithio wa irio na kũrĩa mariganĩtie arĩmi mararigwo kũrĩa megũtwara irio nyingĩ iria irorĩra mĩgũnda-inĩ. Ithuĩ mbura ĩingĩhĩte ona nĩ gũthũkia ĩrathũkia irio. Gũkũ gũtũraga mbura ndĩrona mĩgũnda no ndoro. No gũkũ ona tiga nĩ ũmũthĩ na ira gũtaurĩte rĩ, nĩ kuraga kwĩna mbura na irio ona nĩkĩo hihi cironeka igĩthũkĩra mĩgũnda nĩ tondũ nĩ kũrakiura na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na mbura. Kuo tũtikenete mũno na watuona nĩ kũigua kũrĩa andũ marakua na gũkũ irio nĩ kũra irorĩra mĩgũnda. Tũgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Nyandarua, o ta ũrĩa kũrĩ mũtugo wa kuo mĩgũnda no ĩragucĩrĩria maitho, kuona gũkũ ona gũtuĩka kũmwe mbura ndĩnaura ta ũrĩa mamenyerete, marĩ ona irio mĩgũnda-inĩ. Ngai nĩ aratũheire neema kũraura mbura, nĩ tũhandĩte irio nĩ irakũra, kwĩna mahuti nĩ tũratuĩra ng'ombe. Ũguo mũndũ wĩna ng'ombe na aratuĩra nĩ arathiĩ agakamakaria, ũguo gũtihana kũrĩa tũrona Turukana, ng'ombe nĩ irakua. Gũkũ tũtingiuga atĩ ithuĩ twĩna thĩna, no na kũu kwĩna thĩna na nĩ thirikari ĩngĩ ĩna ũhoti wa gũteithia kũu. Na rĩrĩa tũraigua gwĩ kũndũ kũhũte nĩ tũraigua tũrakarĩte mũno, rĩrĩa ũraigua andũ nĩ mararuci mĩoyo yao na kuo gũkũ irio nĩ kũra irora. Mahinda kwa mahinda matu ma mbura marathiĩ na mbere na kwĩyũmba, njũĩ no iratherera na ũruru wa mĩgũnda ndũrĩ ũrahunyũka. Thĩna wa aikaria gũkũ nĩ atĩ ona mamirioni ma Kenya magĩkayaga nĩ ng'aragu, mũrigo ũrĩa matũire makuĩte wa wanangi wa irio ũrĩ o ciande-inĩ ciao. Hakuhĩ nuthu ya bũrũri ũkĩhũta, kũngĩte gũkũ Gĩtambuci kaunti-inĩ ya Nyandarua, ĩno ti mbica ng'eni ya arĩmi marĩmĩte na makagetha kwa ũingĩ, makũmbĩ makaihũra na rĩu matirĩ na kũndũ gwa kuonoreria. Ithuĩ nĩ gũte tũrate nao arĩa angĩ nĩ gũkua marakua. Kaĩ o matangĩoya ikinya matarĩ na ikinya mangĩhota kuoya. Na nĩo tũgĩcagũraga atĩ nĩo andũ ogĩ megũtũteithia. Ũndũ wĩgiĩ barabara, fertilizer ikagĩa goro, thirikari iria especially iria irarĩ na kũu mbere ndĩrĩ yahota kũririkana mũndũ wa mũrĩmi wa Nyandarua kana mũikari wa Nyandarua. Nĩ thirikari ĩtakoragwo ĩna seriousness. Seriousness ĩngĩingĩra atĩ mũndũ ũrĩa ndakahũta irio irĩgĩragwo kĩna ngobi gatwarwo na nja, gũtirĩ mũndũ ũkahũta wa bũrũri ũyũ, tondũ gũkũ ibuthaga tũkaite na arĩa angĩ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu. Mboga na karati nĩ imwe cia irio iria irĩ kuo kwa ũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndagetha ngunia 5 na ikũnia rĩmwe rĩragũrwo ciringi 600, ũguo nĩ irauma raithi mũno kũringana na ngarama ĩrĩa mũndũ ahũthĩrĩte. Na ta rĩu thirikari ĩngĩnyita yoe arĩmi ta rĩu gũkũ ta Karanga thũgũ marĩmaga makombithie bataraitha, tondũ rĩu na mwangĩrwo magũre bataraitha 3500 na maragĩra kũnene mũno matingĩhota kũgĩra nĩ ũndũ wa ngarama. Koguo magĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũrĩmi wa kawaida mũnini angĩteithio atĩa kana angĩkwo atĩa nĩgetha ahote kũrĩma. O ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura, arĩmi maragĩa na kĩeha makĩria makĩrorera irio megũte o rĩngĩ, tondũ ciakĩria matukũ no nginyagia cieherio mahande kĩmera kĩngĩ. Rĩu ici no citemangirwo, rĩu wacitemanga na nĩ ũĩ mboga nĩ maĩ ndĩngĩtuĩka thumu, rĩu no ũmĩcokanĩrĩrie ũmĩte ũgĩcimbe ũkĩhande kĩndũ kĩngĩ. Ĩno watwarĩra andũ a Nairobi rĩ, nĩ ndungu excess matikũrĩa, marenda tũtũ tũceke mahote gwĩkĩra kĩ tũmĩnyore. Ĩno wakonya wĩteirwo gũkũ mĩtaro. Kwaga kwa mĩbango na meharĩria ma hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo na thĩna ta ũyũ wa ng'aragu nĩkuo kũringana na aikari kũratũma arĩa angĩ makĩrarĩra o mate ciao citekũmaguna. No ũgũre ona mboga no ndwĩrendio na ta ciringi 5 kana ĩngĩ ta ciringi 3 ũguo, na itirĩ na agũri, irorĩra mĩgũnda. Rĩu ũcokete ũkona andũ arĩa angĩ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu, no ũkarigwo thirikari ĩraruta wĩra ũrĩkũ. Ona korwo no mahote kũruta jeshi kana youth yũke na marori mao tũmahe irio rĩ, andũ a Nyandarua nĩ very generous. Tondũ irio gũkũ cirauma ta rũhiũ rũtuĩku, cirauma kĩ raithi, tondũ kũrĩ andũ mekũheana na kũrĩ mekwe magĩkinyĩra mone bataraitha. Arĩa maragunĩka ona gũtuĩka nĩ thutha wa kwĩhinyanĩrĩria nĩ atumia ta aya maumaga kwao mwena wa Longonot kaunti-inĩ ya Naikuru riũa rĩtanaratha magĩetha ciĩbarũa na kũhoya gĩa kũrĩa. Tũkĩte magũrũ gũcarĩria ciana citũ irio nĩ gũkorwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhe ciana. Nĩ kĩbarũa kĩagire ũmũthĩ, tondũ ciakinya thaa 3 tũtionaga kĩbarũa. Rĩu tũkambĩrĩria kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo, na tũtiagaga. Ona gũtuĩka marainũka ciondo ciao cihũrĩte, mũtugo wa kwara rũhĩ ndũramakenia tondũ tiga nĩ riũa no mahote kwĩhũnia. Ona ithuĩ tũrĩmaga mboga, tũkarĩma thũkũma, itũngũrũ cia ngwacĩ, cia macaki ũguo, na matharũ na thibinanji. Gũhana ũguo rimoti gũtirĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa riũa. Kũngĩgakorwo na mũndũ ũkuona kabere na ateithĩrĩrie aikari ta gũkũ Nyandarua kuonoria makũmbĩ mao, arĩmi gũkũ megũikara ona kĩeha gĩa kwananga rĩrĩa angĩ marathiĩ matukũ maingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa. Mũrĩmi we mwenyewe tondũ atũrĩte mũhinyĩrĩrie rĩ, ndangĩhota kwĩyoera irio akenderia Isiolo kũringana na ũrĩa economy ĩhana na ũrĩa maguta me igũrũ, na ũrĩa ona watwara na kũu rĩ, rĩngĩ ũraumia irio kaunti ĩno ũkarĩhia ceci, ũkĩingĩra kaunti ĩno ĩngĩ ũkarĩhio ceci. No rĩu mũndũ ũrĩa agũrire irio agĩtwara na kũrĩa arengwo magoti-inĩ ũguo athiĩ akĩrengwo Naikuru, akarengwo Nyandarua, akarengwo agĩthiĩ Laikipia, irio icio ciothe twarora ta arĩmi, mũndũ ũcio nĩ ekũremwo nĩ kũgĩra nĩ ũndũ wa ceci. Koguo ceci ĩngĩeherio andũ no mahote gũthiĩ na mbere wega na bũrũri no ũhote gũthiĩ na mbere wega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Andũ 200,000 kaunti-inĩ ya Baringo nĩo magũmĩirwo nĩ wagi wa irio na maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra icigo ngũrani cia bũrũri. Kũringana na Speaker wa Baringo Vincent Keboi, nĩ harĩ bata wa thirikari kuongerera ũteithio wa irio na maĩ iria cikoretwo cikĩheo mũingĩ mwena ũcio. Matũũra maingĩ ma kaunti ĩno matikoretwo makĩamũkĩra mbura. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Harĩ icigo cia ũmbunge 6 iria ikoragwo ithondekete kaunti ya Baringo, thĩna wa ng'aragu ũrerĩkana ũgũmĩire icigo 4 iria nĩ hamwe na Mogotio, Tiati, Baringo ya rũgongo o hamwe na Baringo ya kĩanda. If you realize almost 60% of Baringo is dry land, arid and dry land, arid lands. And as such, we are talking about the whole of Tiati, parts of Baringo North, parts of Mogotio, actually the whole of Mogotio sub-county, the whole of Marikat, the whole of Baringo South, all of them are facing drought and starvation. As such, we call upon the government to increase their efforts and increase the food stuff that's coming to Baringo. Nĩ thĩna ũrerĩkana ũhutĩtie andũ makĩria ma 200,000 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ, amu kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ njũĩ nyingĩ nĩ ihuĩte na koguo rĩu aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwenja marima magĩcarania na maĩ marĩa ona mataronekana. Hapa Baringo we are like estimated like 9,000 children and women facing starvation. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu oho nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo na wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri, andũ makĩhũranĩra maĩ marĩa manini maronekana, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti ĩyo o hamwe na atongoria ao marahoya thirikari yongerere ũteithio wa irio na maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo mwena ũcio. Hii area yetu ya Baringo na Mogotio ambayo ni kame sana, hali iko mbaya sana kwa sasa. Wananchi wanahitaji chakula na tunataka tuombe serikali ikiwezekana watuongezee chakula ili tuweze kupata watu wapate lishe na watu waweze kufanya kazi, sababu ukame imeweza kuhangaisha watu na bado hatuna matumaini ukame itaisha lini. Tunajua kuna Radad Dam yenye ilikuwa imekuwa commission. Tukiwa na hiyo dam Hii maji ya Emining itategwa na watu wafanye irrigation. Ana mauno mauno ya kwege tutaweza kufanya irrigation na tutapata chakula kwa watu na tutatumia tena, hatutakuwa tukiomba chakula tena. Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe harĩ kaunti 30 iria ciĩhĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa ũrerĩkana ũhutĩtie akenya makĩria ma mirioni 4.3 a mĩena ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ tũrĩ nacio nĩ atĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩ yanĩrĩire tarĩki 5 mweri wa Januari mwaka twerekeire arĩ rĩo gĩthurano kĩnini gĩgatabanio icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kandara, Garissa Town o ũndũ ũmwe na gwetha seneta mwerũ wa Elgeyo Marakwet. Ũũ nĩ thutha wa Alice Wahome, Aden Duale na Kipchumba Murkomen kuoya wabici cia maminista. Arĩa maranyotera iturwa nĩ manjĩtie ihenya rĩa kuha mũingĩ nĩguo makamaikĩria kura ta ũrĩa Masewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Thutha wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a gũtigwo theri kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa minista wa maĩ na ũtheru Alice Wahome. Wahome erĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkethurĩra mũmbunge kũringana na wendi wao gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 10 othe marĩ a kĩama kĩa UDA. Hau hangĩ githĩ mũtikĩũĩ nĩ haragĩtangathirwo mũtigũkĩharĩria tũtigũgĩthiĩ ũndũ ũmwe na ni nyinyi mtaamua. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yanĩrĩire kĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Garissa Town gũgatabanio tarĩki 5 mweri-inĩ wa Januari na mũthenya o ũyũ nĩrĩo kĩthurano gĩa gĩturwa kĩa seneta Elgeyo Marakwet gĩgatabanio. Arĩa maranyotera iturwa ici rĩu nĩmanjĩrĩirie kuha mũingĩ ũkamaikĩria kura ũrĩa wabũranagĩra gĩturwa kĩa ũngabana kaunti-inĩ ya Garissa na tigiti wa UDA Meja Mohamed Deko akĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kũnyotera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Garissa Town. Naomba tasa officially kura zenu, support yenu. Your support is not only voting, even propagating my think, the way of thinking. Suleiman Salat mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa ũrabũranagĩra gĩturwa kĩa MCA wa Galbet na tigiti wa UDA okũu Garissa onake nĩ eingĩrĩtie kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ akiuga ona gũtuĩka ndonire mweke wa kũthurwo arĩ na mwĩboko rita rĩrĩ mũingĩ wa Garissa nĩ ũkũmũbe kanya ga kũmatongoria. Mimi ni kijana wa mji, sina ile mfuko kubwa, sina sponsor ama yule baba mwenye anafahamika. Wanichagua mimi kama hasla, kama mtu mwenye anaelewa shida zao, kama mtu, kama kijana. Unajua mimi nikiwa kijana, vijana naelewa shida yao, wamama naelewa shida yao. Okay. Speaker Moses Wetangula andĩkĩire IEBC irũa rĩa kwanĩrĩra mweke wa mũmbunge wa Garissa Town, mũmbunge wa Kandara na gĩturwa gĩa seneta wa Elgeyo Marakwet thutha wa Aden Duale gũtuo minista wa ũgitĩri wa mĩhaka, Alice Wahome gũtuo minista wa maĩ na ũrĩa ũrarĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen gũtuo minista wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masi Wadia wa Mũrĩithi, tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya tũracokereria na tũgĩcokereria andũ 14 gũkua mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara wikendi ĩno. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamĩmenyeire TV magĩtangatha ũrĩa ũngĩhota gwĩciarithia mbeca ciaku. Ndĩna mĩaka 6 kwao nĩ nginyĩtie mbũri 30 ndaciona ikiumagara nĩ ngenaga mũno. Wĩna mbia ciake cia ũkũrũ-inĩ. Maridadi Motors no ũtũre ũmĩrĩagĩra ta ũrĩa ndĩmĩrĩagĩra tondũ ngoragwo ndĩmĩetereire o mũico wa mweri na nĩ maheaga kĩndũ kĩega ngakena. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. No agũkũ, no agũkũ. Tũrakũnyita ũgeni mũkawa-inĩ wa Bantu Africa Resort and Spa ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ nene ya marũa ya gũthiĩ Nanyuki. Ũyũ nĩ mũkawa ũrakũhe motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ makĩria ũkaũkenerere intercontinental cuisine ona wĩcanjamũre na kahũa ũtangĩtigithia. Karuge wega ũtinde ũkengete mũthenya mũgima. Ũkawĩyonere bar and lounge itũ ĩrĩa ĩrĩ mĩthemba yothe ya kĩnywanji kĩrĩa ũngĩenda. Nacio room cia gũkoma nĩ theru na cia kĩrathi kĩa igũrũ. Twĩna room cia gũkomwo nĩ family ona cia honeymoon. Oho tũrĩ na hall cia mĩcemanio onawe ũkĩte na twana twaku kwĩna swimming pool, zip lining ona water rafting games. Ũyũ nĩ mũkawa mwega harĩ we ũkĩte na family yaku na icera rĩa gĩbiacara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Goca Ngai witũ goca. Kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole tũgekĩra matangi ma kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea kwĩna electric fence na sitima nĩ ũeno naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maũndũ maingĩ kuma ũrĩa twaciarirwo rĩ tuonirio atĩ mũndũrũme nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũretha kĩ nĩwe ũra provide thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. O family nĩ ĩrĩ mwĩkĩre wa maũndũ na andũ aya erĩ nĩ marabataria maikare thĩ nĩgetha meranĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩkaga ona angĩkorwo kĩũndũire gitũ kĩroiga njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ona. The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 14 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gatagatĩ ka Jumamothi na mathaa-inĩ ma kiumia ma kĩroko kiumia. Amwe ao macemanĩtie na mĩtino magĩkĩra barabara marĩ magũrũ, gũkũ amwe magĩkua thutha wa ngari kana nduthi gũcemania na mĩtino ĩno. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kahĩĩ ka mĩaka 11 nĩ gatagatĩ ka andũ 3 arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kamakis, Eastern Bypass. Mũtino ũyũ ũhuanĩkire rĩrĩa ngari mũthemba wa Toyota Prado ĩringire tuktuk na kũmĩthinĩkania yakora matatũ mũthemba wa Nissan. So tulisikia yani mlio mwingine tu, hatuku understand what was happening. So after nimetoka hapa mi nimeona tu gari inabigirika juu inawaka moto. Tulikuwa na mzee mwingine hapo, inabigirika juu, lakini kuna gari ilisukuma hapa, so hatukujua kama ni tuktuk imegonga. Komanda wa borithi wa Ruiru Cecilia Keboi augite mitino ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro nĩ ĩingĩhĩte, akĩũria rũhonge rwa waki wa barabara KENHA rwĩkĩre mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari barabara-inĩ ya Eastern Bypass na kũngĩ kũrĩa gũkoretwo na mĩtino ta ĩno. Citizens should not drive while under influence of alcohol, because we find that the driver was so much intoxicated and was driving all the way from Muthaiga towards his residence in Utawala. Kaunti-inĩ ya Kajiado andũ erĩ nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhuanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mzee Mombasa, barabara-inĩ ya kuma Kajiado gũthiĩ Namanga. Ngari ĩno ĩgũkuĩte athii ana ĩteire mwerekera na kũgaragara, ndereba akĩgeria kweherera mahiũ megũkĩraga barabara. Bara ikiangaliwa, serikali aangalie na aweke makakati wa sheria. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa, basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Ile kitu naweza kuomba serikali yetu, kama wanaweza tusaidia, waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. Juu kama wakati wa kiangazi wanyama wamekuwa wengi wanatokelezea barabarani, na unakuja unapata accident inatokelezea. Komanda wa borithi orĩtie ahũthĩri a barabara makorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩ kũrĩ na mahiũ maingĩ marakĩrio barabara magĩcarĩrio nyeki na maĩ. Hĩndĩ ĩyo borithi a Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahuanĩkire barabara-inĩ ya kuma Mecheo gũthiĩ Chepng'ombe ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ. OCPD wa Borabu Josephat Chacha augĩte atĩ arĩa marakuire marakuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa ĩrekũũ atĩ nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtwarithio na thimindi ya igũrũ mbere ya ĩgũthanĩte na turera kĩongo gwa kĩongo gĩthioro-inĩ. Nao andũ 6 nĩ makuĩte na 4 magatigwo na nguraro mĩtino-inĩ ngũrani barabara-inĩ ya Western Bypass kuma Gĩtarũ gũthiĩ Rwaka thutha wa mwene kandarathi gũcenjia mũtaratara wa ũhũthĩri wa barabara. Kwĩna accident makĩria ma 6 cihapanĩte na andũ 6 makahurũka. Kwoguo ithuĩ tũngĩhoya Mũcaina agerie o ũrĩa angĩhota tondũ ekĩrĩte diversion ngari ikagera bande ĩmwe ci ciothe. Kũringana na ahũthĩri a barabara ĩno marenda kwa ihinda rĩrĩa mwene kandarathi egũkorwo agĩthondeka barabara ĩno kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ngari igũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao hatarĩ gũikia ahũthĩri angĩ ũgwati-inĩ. Kuma mũico nginya mũico footbridge nĩ ĩmwe kũrĩa andũ harĩa Rũkũbi Greenbelt na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria, kũrĩa angĩ harĩa kĩrĩa Gĩtarũ na andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo tũtingĩiganĩra tũkage footbridge ĩno ĩ haha mũthũre tũtuĩke nĩ tũrakĩra mwena ũrĩa. Koguo nĩ tũrenda gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa tũgũteithia andũ aikari a itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ haha harĩ ciana irahĩtũka igĩkĩra igĩthiĩ cukuru, kũrĩ na andũ mena marakĩra bara magĩthiĩ mawĩra. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari tũnyitanĩre hamwe Nĩgetha tũhote gũteithania arĩa maraka barabara ĩno. Kuonorerio kwa ngari ciothe na kũhũthĩra barabara-inĩ ĩmwe rĩeherero-inĩ rĩrĩ rĩa barabara nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtino ĩno yothe kũhuanĩka. Rĩu ahũthĩri a barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na atongoria a itũra rĩrĩ makiunanĩra njũng'wa hamwe na mwene kandarathi ũrĩa ũrathondeka barabara ĩno nĩguo gwetha kĩhonia na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mĩtino ĩno ĩkũnyihanyihio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩeherero-inĩ rĩa Western Bypass Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. No maabitha a borithi kuma mwena wa Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marethana na kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 26 kĩrĩa kĩrerĩkana kũraga ariũ erĩ a nyina igũrũ rĩa ngucanio cia mĩgũnda. Njũragano ici irerĩkana gũtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 gũkũ andũ aikari makĩambĩrĩria gũthama itũũra-inĩ rĩu magĩtigĩra tharĩkĩra makĩria iria kĩmwana gĩkĩ kĩrehĩta gũtabania. Cuma ici cia thitima iria ihĩtũkĩire mĩgũnda-inĩ ya aikari a itũũra rĩa Oloropil mwena wa Nkoile Kajiado ya gatagatĩ nĩcio icũngĩrĩirie ngucanio ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa ene mĩgũnda maramũkĩra arĩ hathara ya cuma ici kũgererio mĩgũnda-inĩ yao nĩ kambuni ya ũheani na ũtambia wa thitima ya Ketracom. Kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 26 kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Lawrence Wantai kĩrauga nĩ gĩkungĩtio wara nĩ amwe a arĩa marigainie na rĩu kĩambĩrĩirie gũtharĩkĩra ene mũciĩ gĩgĩthing'ĩrĩria kĩnengerwo mũgũnda no ene marauga mũgũnda ti wakĩo. Kundi alikuja mwingine aliweza kutoka kwa nyumba pale, kwa hiyo nadhani kwa hiyo nyumba ndiye alitokea kwa hiyo boma. Wakati sasa alikuja akaulia hapa nje kwa hiyo boma yao, ndiye aligonga tu kichwa pia the same vile aliua ule mwingine, aligonga hiyo kichwa, akagonga mkono, akamdunga kisu ya matumbo hapo, so akaweza tu kumuulia pale. Kata mama na panga na akapiga hiyo msichana, hiyo bibi ya marehemu, na akapiga kijana mdogo wangu, kijana yangu mdogo, hata yeye aliumia mkono. Nilikuwa nimeandikisha hiyo maneno kwa polisi. Peter Maura wa miaka 33 na mũrũ wa nyina wa miaka 25 Joshua Kisai nĩo matũnganĩte na marakara ma kĩmwana gĩkĩ thutha wa gũtemengwo na kũragwo na rũhiũ rwa njora ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 10 nĩĩthamĩtwo, aikari magĩtigĩra tharĩkĩra makĩria kuma gwĩ kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩraikio ngono. Kama boma 10 ama 7, ukienda kwa ile ng'ambo kuna boma 2 zimehama, ukikuja pale kuna zingine 3, nyingine 2 hapa na hizi zingine 3. So the threat sasa kwa hii community imekuwa security. Ule serial killer alitoa ile mada ya kwanza. Nao ya to be seen. Mimi nimehamisha watoto wangu. Nimetorosha watoto ila kwa university wamewasha shule, ile mwingine ya secondary amewasha shule, tuko huko busy. Na mimi sina mzee, na huyu mama ana mzee, na watoto wetu wanahangaika, na serikali hawezi ingilia kati yetu. Usikia hiyo mtu anatuhangaisha. Hata watoto wetu saa hii kukula ni shida, kusoma asomi. Aikari maugĩte maabitha a ũgitĩri na atongoria a nyumba 10 nĩ magondereire wĩra-inĩ gũkĩrĩkana nĩ marahithĩrĩra kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa kĩhĩtĩte gũthararia thayũ wa aikari na marenda kĩhĩtanwo nakĩo gĩtanagera ngero makĩria. Hiyo maneno tulipeleka kwa wasee wa kijiji, kwa chief, mapolisi, lakini hakuna hatua ilichukuliwa. Sasa alirudi tarehe 17 hiyo mwezi ilipita, akaua tena ndugu yangu mwingine na kulikuwa ya mbele. Sasa hata tulihama, hatuko nyumbani saa hii, tunahangaika tu. Uchungu sana. Wakati tulikuwa na meeting ati ambaye kuna watu walikuwa wanaojua wahusika, hata serial killer, somebody alikuwa hata anawasaidia kwa vyovyote. Hao hata mzee wa kijiji ndiye ameenda kulala kwa boma yao. Wauaji wanatoka wanaenda kwa mzee wa kijiji, halafu anakuja kusema ati ajui. I am wondering, kwani huyu jamani akona tisho gani? Ene mĩgũnda kũrĩa cuma ici cia thitima ihetũkĩire maugĩte marĩhi mao nĩmacerithĩirio nĩ kambuni ya Ketraco kumana na ngucanio ici cia mĩgũnda, na rĩu marenda kĩmwana kĩu kĩnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango nĩguo ngucanio o ciothe cia mũgũnda ihorohio na ituthanio kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Atongoria na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makoretwo na ihoru nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũka matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru. Mũmbunge wa Kirinyaga Central o ũndũ ũmwe na MCA wa Mũtira makiuga mĩtino ĩtano ya mĩaki nĩ ĩtumũkĩte na ĩmwe ĩgatiga nginyagia ikuũ, na rĩu maroria honge cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũmenya kũrĩa mĩaki ĩno yumaga, ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Mũtira na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩrwo nĩ nyũmba yao na gũcũngĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ, atongoria aya nĩmonanĩtie kĩeha kĩao igũrũ rĩa kuongerereka kwa mĩaki matũũra-inĩ maya ma Kirinyaga Central. Andũ aitũ ndĩmũrie, nĩ kwarĩte mũno, ũguo kwarĩte, tafadhali ndĩngiuga tũgerie mũno kĩbiriti gĩtuĩke thũ ya ciana. Kĩbiriti ũrĩa tũigagĩrĩra riko-inĩ, tutige kuigagĩra kĩbiriti riko-inĩ, tũkĩigage vandũ ciana itangĩkinyĩra. Nĩ ũndũ mũrona kinya magauta maya, mwana angĩnyita kĩbiriti ũguo ũcio nĩ mwaki watumũka, ũcoke ũnyitane na thitima ĩno, maũndũ matuĩke maingĩ. Maugĩte atĩ mĩaki ĩtano nĩ ĩribotetwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩeha na ciũria nyingĩ. Tondũ gũkinyĩria thaa ici tũtingĩaga mĩaki ta ĩtano thĩinĩ wa Kirinyaga Central, na mũno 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 wondi ya Mũtira twĩna mĩaki ĩrĩ. No twende tuĩke a gũthuthurio tũmenye kĩhumo kĩayo na nĩgetha tũtuĩke a gũikara twĩhũgĩte. Kiumia kĩhetũku kwarĩ na riboti atĩ mwana wa mĩaka 3 nĩamundirie nyũmba yao mwaki mwena wa Kĩrĩmunge rĩrĩa aregeragia kwĩrugĩra cai, mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie hathara kuona atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩahonokirio mũciĩ-inĩ ũyũ. No mĩaki ũrĩa ĩrauma rĩu tũrarĩ aba kanyeki-inĩ vandũ varaumĩte mwaki wakĩtio nĩ kamwana kanini. Thaa ici ũyũ nĩ mwaki ũngĩ, kwĩna mwaki ũngĩ ũgĩkumbo na kwĩna mwaki ũngĩ ũkũrĩa Kĩmandĩ. Tuge atĩrĩrĩ, ona mbonge cia thirikari iria ikoragwo igĩchunguza rĩ, tũtirauga atĩ machunguze nĩ tũtengerithie mũndũ, no nĩ wega tũmenye gĩtũmi nĩgetha mũthenya ũngĩ no tũmenyerere kaũndũ karĩkũ. Morĩtie ataaramu a maũndũ ma mĩaki na honge cia ũthuthuria kũgeria kũmenya kĩhumo kĩa mĩaki ĩno, kuona atĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya kĩriga, kuona atĩ matũũra ma Kĩrĩmunge, Mũtira, Gĩkumbo na Kĩandieri nĩ mamwe ma marĩa maonekete mĩaki ĩno. Ona ithuĩ tũtuĩke wangaribu, especially ibinda rĩrĩ rĩa riũa rĩrĩ inene mũno ũguo, nĩ tũĩ maũndũ maingĩ nginya ona mabuti arĩa matũthiũrũrũkĩirie ona rĩera rĩrĩ tũthiũrũrũkĩirie nĩ iniaru mũno. So tũtuĩke wangaribu na nginya ona rĩrĩa tũratũmĩra mĩaki nyũmba-inĩ citũ, either nĩ gas tũraruga nacio, nĩ ngũ tũraruga nacio, nĩ makara tũraruga namo, tũtuĩke angaribu mũno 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 na tũmenyerere ona ciana citũ itigatuĩke cia gũkuhĩrĩria mĩaki ĩyo. Faith Wangĩ ciatarĩirie atĩ rĩrĩa mwaki watumũkire gwake mũciĩ gũtirĩ kĩndũ matharire kuona atĩ nĩho ciana cia mũriũ ciakuĩrĩire, ũndũ ũrĩa arauga atĩ ũtuĩkĩte kĩriga nginya ũmũthĩ. Nĩwe aiguire mwana akaya, mwana arĩkia gũkaya agĩcũthĩrĩria nĩkĩ gũkinya barĩa akĩona gũkũ kũiyũrĩte mwaki. Rĩu ona agĩtana eciragia nginya mũrũ wa nyina aro nyũmba, nĩrĩo mũrũ wa nyina etĩkĩire na gũkũ gwakwa. Akĩmũria kĩmũndũ gĩkĩ ũreka atĩa na gwaku nĩ kũgĩire mwaki, okire ihenya. Arĩkia gũka ihenya rĩrĩa akoria ũrĩa mwaki ũguana acokire na thutha ihenya agĩũka akĩnjĩra mbe mũrĩngĩti ngahonokie ciana ciakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira Kirinyaga Central, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩcokereria ithĩi cia macani cia Kiambu kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa sola nĩguo kũhonokia mbeca. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hisop Properties Limited rĩu nĩ tũrakũrehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici nĩ broti ciĩ mũtaratara-inĩ wa gated community na ciĩ kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma rami-inĩ. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara ciĩkĩrĩtwo maram, street light cia solar, kwĩna thukuru njega hakuhĩ na ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na no ũrĩhe na 900 ũtekwĩgũmĩra. Tũcerere wabici citũ Mama Ngina Street International House gorofa ya kerĩ kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatũ. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Hisop Properties Limited, a culture of trust. Have dudus taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩre mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ arakũnyita ũgeni kĩũngano-inĩ kĩretwo Coming Back to Shiloh Conference tarĩki 30 Oktoba nginya tarĩki 6 Novemba 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya 4 hwaĩ-inĩ Dynamic Mall barabara-inĩ ya Tomboya Street 5th floor, narĩo Jumamothi na Kiumia nĩ Kasarani hakuhĩ na wabici ya DO. Guest ministers nĩ Apostle Danstan Maboya kuma Tanzania na Bishop Dr. Emily Wangui kuma Naikuru. Ukawamũkĩre irathimo. Coming Back to Shiloh Conference Kasarani. Malindi Gardens Phase 1 na Phase 2 cia 50 by 100 kwisha icio iratharanirwo gutharanwo no ndukaigwe wina kieha amu ithuĩ Zani Properties Limited twina Malindi Gardens Phase 3 Baolala hakuhĩ na Weru Technical College na ikuhanĩrĩirie mũno na Malindi Solar Power Plant. Makĩria ya ũguo twina offer ya kũhingũra project ĩno kũrĩ agũri a mbere 50 amu tũgũkwenderia na bei ya 70,000 Kenyan shillings handũ ha 100,000. Kũbook nĩ 20,000 ũkarĩkia balance na mĩeri ĩrĩ. Site visit kwa gũtwara tarĩki 18 Novemba. Thutha wa kuona plot nĩ tũgacera beach oro ũndũ ũmwe na historical sites cia Malindi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0711 082 526 kana 0716 929292. Zani Properties Limited, kwĩgithia na tĩri ti gũte. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere. Ithĩi cia macani ihũthagĩra ngũ nĩguo kũmithia na gũthĩa macani. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na ithĩi cia macani 14 na ciothe ikoragwo igĩtharana mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ngũrani nĩguo kũmahotithia kũruta wĩra wao, ũndũ ũrĩa ũthũkangĩtie mĩtĩ o ũndũ ũmwe na kũhukia mĩtitũ. Rĩu ithĩi ici irĩ na mũbango wa gũkorwo makĩambĩrĩria kũhũthĩra gũtiganĩria ũhũthĩri wa ngũ na mambĩrĩrie kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo makorwo makĩgũithia thogora na oho makorwo mũtaratara-inĩ wa kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acerete iganda-inĩ ngũrani cia macani agatũharĩria riboti ĩno ya mwanya. Ithĩi cia macani ihũthagĩra mĩtambo ya mwaki ũrĩa ũtherũkagia maĩ nginya gũtuĩka mĩrukĩ mĩhiũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũmithia macani na thutha gũthĩwo. Kũringana na arũgamĩrĩri a ithĩi ici, mĩhang'o ya kũmithia na gũthĩa macani nĩ ĩhũthagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia ithĩi. Mwaki ũyũ kĩrĩa wĩkaga rĩ, macani moka rĩ, kĩndũ mbere ya mambĩte gũtinangio rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũhohio. Na nĩgetha mahohe rĩ, no kinya gũkorwo kwĩna ũrugarĩ, nĩgetha maĩ marĩa me thĩinĩ wa ihuti moime, makinyie moisture content ĩrĩa tũrenda, nĩgetha macoke mathĩo. Ningĩ mathĩo rĩ, nĩ kinya momithio. Kũmithia kũu tũhĩtũkagĩria rĩera ihiũ thĩinĩ wa macani macio mathĩe, nĩgetha matuĩke ma kũma, moke macani marĩa ũnyuaga. Thogora ũcio ũngĩũrora rĩ, harĩ mĩaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũthĩĩte macani makĩria ma mĩhuko 30 rĩ, mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, na hĩndĩ ciothe no kinya tũhũthĩre. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Nĩ mbeca tũrega haha tũgacina nĩgetha itũhe macani. O mwaka makĩria ma ciringi mirioni 50 nginya mirioni 100 nĩcio ihũthĩkaga gũtigĩrĩra kũrĩ na ngũ cia kũmithia macani, na kũringana na nyabara a kĩganda kĩagĩrĩirwo gũkorwo na mũthithũ wa ngũ cia mĩeri 6 nĩguo gĩthĩi gĩtikarũgame. Ũngĩtara mirioni 50 harĩ mwaka rĩ, nĩ kuga ũngĩgaya na mĩeri 12 rĩ, nĩ kuga o mweri nĩ tũrahũthĩra mirioni 4.5. Mirioni 4.5 rĩ, harĩ thikũ 30 rĩ, nĩ kuga o mũthenya rĩ, nĩ tũrahũthĩra kuma ciringi 150 nginya 200 o mũthenya. Tũbataraga gũkorwo na stoko ya ngũ cia mĩeri 6 na o hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩyo 6 o mũthenya nĩ tũkoragwo tũkĩrehe ngũ ingĩ nĩgetha tuongerere, nĩgetha factory ndĩgakorwo ĩkĩnyihia ngũ ona hanini. Gũkĩrĩ ũguo, ithĩi ici ikoretwo igĩtharana gũtema mĩtĩ ona thengia ya thirikari kũhinga ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũhukia ĩmwe ya mĩtitũ ĩrĩa ithĩi ici ciĩhandĩire na magatambĩrĩra kũgũra mĩtĩ kũrĩ andũ kĩũmbe. Ũguo kumanagia na ũgarũrũku wa rĩera hagakinya handũ no nginyagia megũcenjia nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Maigua kaunti ĩngĩ ĩna ngũ na rĩngĩ mũndũ ena ĩka ciake 203 na nĩ arenda gũkiria nĩgetha rĩu anjĩrĩrie upya, nĩho tũkoragwo twĩna ũhũthũ kana wendi wa gũteng'era mbere nĩgetha gĩthaka ta kĩu gĩgagĩtũteithia nĩgetha tũgakorwo tũkĩharvest ngũ ta icio werũ. Kũu mũtitũ ũcio ũrarĩ rĩ, gũtuĩkĩte kwĩ desert, kũu no twende ũndũ thirikari ĩngĩteithĩrĩria na ĩteithie nginya mafactory macio mangĩ ũndũ ũngĩhota gũcokia mĩtitũ itũ na tũgerie gũcenjia njĩra ya kũhiũhia maĩ, tũtige gũcoka kũhiũhia maĩ na ngũ. Kwa mũhiano, gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kagwĩrari marĩ mĩbango-inĩ ya gũcenjia kuma ũhũthĩri wa ngũ na kwanjia kũhũthĩra mĩrũri ya riũa, mĩbango ĩrĩa ona ithĩi ingĩ ciarĩire. No tũhote kũgĩa ũrĩa tũkugaga mũgũnda wa ĩka 10 tũke twĩkĩre cora ya gũtherũkia maĩ ta rita 10,000 harĩ ithaa rĩmwe nĩgetha mahote kũingĩra gũkũ. Nĩ tũkũnyihia ũhũthĩri wa mĩtitũ na nĩ tũgũcoka tũnyihie ngarama he mũrĩmi wa macani. Mbeca icio handũ ha gũka kũicina haha rĩ, ituĩke cia kũhonoka na kũingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Twĩna rĩciria rĩngĩ rĩa kũrehe cora nĩgetha yongerere tũnyihanyihie ũhũthĩri wa thitima. Twekĩra cora ĩyo na ũngĩrora kũrĩa kĩanda nĩ ũkuona kũndũ tũraharĩria kũrĩa cora icio cigwĩkĩrwo. Arũgamĩrĩri a ithĩi ici marauga magomithania mũbango ũyũ nĩ mekũhota kũhonokia kĩgĩna gĩa kũmahotithia kuongerera mũrĩmi wa macani mang'otore mangĩ igũrũ ma ũrĩa agũragĩrwo mathangũ make merĩ na mĩrũri. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, kambuni iria ithondekaga indo cia gũtura hinya ũyũ ciũrĩtio igie na ũiguithanio ũtekũhinyĩrĩria arĩmi, nayo thirikari ĩkorio ĩnyihie thogora wa kũgathĩka mĩtambo ĩno. Wona mĩbango ĩno yagomana to kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũramata mĩtitũ, no nĩ nginya nake mũrĩmi agunĩke na kuongererwo gwa thogora ũrĩa arĩrĩhagwo macani make agĩthimĩrwo gĩthĩi-inĩ. Ona thengia wa bũrũri gũkorwo ũtakinyanĩrĩtie ikĩro cia mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, ithĩi cia macani ikoretwo igĩthara na gũtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yao ya ũthĩi wa macani, na ũguo matangĩgarũrĩra na kũhũthĩra hinya ũngĩ ũrĩa ũgũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, mĩtitũ ĩrĩ o hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwĩ, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukirora ciĩgiĩ mathako, timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya ĩrĩa yũĩkaine ta Sibas nĩ ĩtanyĩtwo kuoha thabarĩ ya gũthiĩ Dubai wa kerĩ kiumia tũrorete nĩguo kũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma mũbira ma kĩbũrũri ma mũthako wa gonya marĩa makambĩrĩria tarĩki 6 mweri twerekeire. Kũringana na coach wa timu ĩno Paul Odere, nĩ meharĩirie na njĩra ĩgwete nĩguo kũng'ethanĩra na athaki a mabũrũri mangĩ, na makĩria kuona atĩ mũthenya wa mbere wa macindano maya timu ĩno ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩra timu ya bũrũri wa Amerika. Mathako maya marĩa makambĩrĩria tarĩki 6 nginyagia tarĩki 18 mweri wa 11 nĩmo makahũthĩrwo gũthura timu ĩrĩa ĩgacindana mathako-inĩ ma mwaka wa 2023 ma World Cup ya gonya. What's really important is that the players are in the right mental frame for when they get into the first game against the United States in 7 days. Our expectations on Tuesday and for the tournament, of course, is to qualify for the World Cup. I know sometimes it can be quite intimidating and daunting looking at the fact that we're the lowest ranked team, we don't have as much money as some of the other teams because the preparations have been very challenging with the lack of finances that we've had. But we've turned those round as a positive for the team. With international test match, you've got to always go in knowing that it's going to be a fight from the first whistle, the first minute. And we're expecting USA to come and really give us the game, because at the end of the day, we're all looking to qualify for the World Cup. So we've been preparing with that in mind. We've been putting ourselves under immense pressure in terms of the contact situation, in terms of our set pieces. So we're expecting a big game and we're ready to turn up. Na hau mwiroreri wa Inooro TV niho turekira gaturumo mohoro maitu ma Inooro thaa 3 muthenya wa umuthi. Ni muthenya mwega, muthenya wa gikeno, na ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa unyitanĩri waku kuma kiambĩrĩria haria twambĩrĩirie nginyagia haha turekira gaturumo. Mwiroreri wa Inooro TV, ni ngukoretwo ndakwĩra hau kabere atĩ tukĩrĩkĩrĩria mohoro ni ngukorwo na kĩmenyithia kĩa mwanya kũrĩ we, tondũ we kũrĩ niĩ wĩ wa bata mũno mũno makĩria, na o ta ũrĩa twĩ ta family nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ũmwe atangĩka atekwĩra acio angĩ. Ngona nĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda gwĩka onawe ngũmenyithie, tondũ ũkoretwo ũhana ta wa mũciĩ ũyũ wa Inooro TV, onawe nĩ ũrabatara kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ ingĩkorwo ngĩoya. Mwĩrori wa Inooro TV, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2022 nĩguo mũthenya wakwa wa mũthia wa kũruta wĩra na Inooro TV na wa gũgũthomera mohoro ma Inooro TV. Nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno, ngũcokerie ngatho cia mwanya. Ĩkoretwo ĩ mĩaka 7 niĩ nawe gũkorwo tũkĩnyitanĩra. Gũtirĩ ũndũ munene na wa magegania tũhetwo nĩ Ngai ta ũyũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra mĩaka 7, na haha nĩho tũrekĩra gaturumo. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitithania kũgerera Inooro TV niĩ nawe mwĩroreri wakwa kwa ihinda rĩa mĩaka 7, na ona kũrĩa kũngĩ ngũkorwo no tũrĩnyitanagĩra nawe maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte. Ningĩ nĩ ngũcokeria kambuni ya Royal Media Services ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kuona nĩ wega mahe kanya ndutithie ndute wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno na makĩria Inooro TV. Nyambĩrie ngatho ici kũrĩ chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia, kũrĩ vice chair Mrs. Gathoni Macharia, kũrĩ atongoria aitũ othe mambĩrĩirio nĩ MD wa Shira wa Rũrũ, kũrĩ department ya HR ĩgĩtongorio nĩ Rose wa Njohi, kũrĩ atongoria a ikĩro ciothe thĩinĩ wa kambuni ya Royal Media mwena Latifa Ngujiri, Linus Kaikai ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire department ya mohoro thĩinĩ wa kambuni ya Royal Media Services. Njikũrũkĩte ũguo kũrĩ metha ya mohoro Mohoro ya Inoro TV ĩrĩa ndaingĩrire ndĩrĩ o kairĩtu kanini, na ndagĩka ĩno ndĩrauma ndĩ mũndũ wĩmenyete makĩria ma ũrĩa ndokire. Ndĩrenda gũcokeria ngatho cia mwanya kũrĩ mũnene wa metha ya mohoro ya Inoro Patrick Rukwaro nĩ ũndũ wa gũkorwo kuonania wĩrutĩri mũnene mũno agĩtũ train kana agĩtũthomithia, agĩtũnyita guoko tũgakinyagia haha tani nginyĩte. Ngatho cia mwanya Patrick Rukwaro, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũkirĩrĩirie mũno ũgĩtũteithĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩ arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao, andĩki aitũ a mohoro, andũ arĩa tũthomaga mohoro nao, Mũriũki wa Mũcoki, Njambi wa Njaũ, Ken wa Kũraya, Michael Njenga wa Ngecu wa Mũriũki, gatagatĩ ka arĩa angĩ othe ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya. Nĩkĩ ũtarauga niĩ? Nĩkĩ ũtarangweta? Kwa nini unigweti? Kwa nini unigweti? Kwa nini unitaji? Twatinda nawe haha ũcoke ũrege kũngweta. Rose, nĩkĩ? Wow. Nĩkĩ ũtarangweta? Surely Windrose twarĩkanĩire twambĩrĩrie mohoro maya ma kĩrĩrĩmbĩ every Sunday, ngakũnengereria kamũtĩ ũkanengereria, rĩu ũgĩkĩ list ũguo ũcoke ũrege kũngweta, ĩtiguo? Eh? Ndona No hard feelings. Ndakuonera itini na nĩ ngwĩrire haha No ngiuma hard feelings. Ngiuma haha ndigire ndakwĩra ndĩrakuonera kĩ. No hard feelings. Nyuma mũtaratara-inĩ no harĩa itanakorwo ndagũkinyĩrĩra. No ngiuma haha ndigire ndakwĩra ndakuonera kĩ. 18. No me andũ ũkĩmenyaga ndĩna kopi yaku. Wow. Eh. Imagine. Anyway, best wishes, best wishes. Thank best you. wishes. Asante sana. All the best. Wow, thank you. Nĩkĩ ũtararĩra? Niĩ no ngunyirwo. Kana wĩ Taliban? Anyway. Niĩ no ngunyirwo. Best wishes. Thank you. Ũthiĩ wega. Wow, thank you so much. Ngai agũtongorie. Yeah? Agũtongorie na agũteithie gũkũra. May you- Ndiretĩkia. No, gũkũra, growth. May you grow. Tiguo? Eh? Wow, thank Ĩni, you. rĩu Asante. Tũgwetereire ũrĩre no rĩu we wĩtwo na wĩ Taliban, ndũnarĩra. Cia kũrĩa ndĩia. Ndĩia ti. Yes. First of all, keki ĩno nĩ ya timu yothe ya Inoro, ona mahũa maya makwendithĩria na twakũhoya Ngai ũrĩa ũhingũranagĩra mĩrango akũhingũrĩre, akwaramirie mĩhaka kũu ũgũthiĩ. Thank you. Ũrerete ciana nyingĩ mũno Inoro, niĩ ndĩ ta Njambi wa Njaũ ndĩ ũmwe wao. Ũtũrerete tũgwĩtaga disciplinarian, ũgatũkũma, Ũrakĩenda kũrĩra ũgatũkunyanga. Onawe. No ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akũigĩte hau na gĩtũmi, na wĩra waku ngũkwĩra nama nĩ ũhingĩtie. Nĩ ũrerete ciana nyingĩ, twagũtua marĩtwa cibũ nĩwe ũrũaga mbara cia andũ arĩa ciarema. Twakwendithĩria maũndũ mega. Thank you. We kũrĩa guothe ũgũthiĩ, Ngai ũrĩa ũhinganagĩra mĩrango akũhingũrĩre. Right. Ngai ũrĩa waramirie Jabezu akwaramie, na nĩ tũkwendete na nĩkĩo twĩ haha. Nĩwakĩona wiki ĩno yothe andũ kũgũra mũgate wĩna keki ya kũrĩanĩria na cai. Ndĩna breakfast. Inoro nĩ andũ a nguvu, onokorwo ndũratũgweta ũguo twĩna gacuri rĩ, ĩno gacuri ndonete toro akĩruga. Mũtanaigua marĩtwa manyu. Ah, we nĩtuona. Akandũra magweta ũrĩa Reke kũrĩ. ngwete, niĩ njĩtĩkĩre igwete Wangui wa Mwangi guoko igũrũ, Wangari Maria wa Mũigana guoko igũrũ, Francis Gacuĩrĩ. Kaman. Kaman. Kaman, thank you mũno. Ah, Wangari nginyawe. Haya, thank you mũno Njambi. Ona ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kuga, ngũkoretwo ngĩcokia ngatho tondũ gaka ti kanya tũngĩoya ũguo na itherũ ona hanini kũruta wĩra mĩaka ĩyo 7. Wa mbere kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka, tondũ tũkĩingĩra nĩ kũrĩ maingĩrire no rĩu nĩ makuĩte. Na nĩ kũrĩ ningĩ aingĩ mũno mendaga wĩra ũyũ tũkĩingĩra, no Ngai agĩtũhe kanya ga gũka gũkũ. Ningĩ ngatho kũrĩ kambuni ĩno ona ũrũgamĩrĩri wayo nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ona inyuĩ, kũrĩ inyuĩ mũkoretwo mũrĩ kila mtu at individual capacity. Nĩ mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo mũno mũno kũrĩ inyuĩ. Waigua Njambi akiuga atĩ nginya gũtuo marĩtwa, ĩ nĩ nduĩtwo marĩtwa, na nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya o mũndũ na rita rĩake. Ithenya rĩrĩa mũndũ anyitĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ rĩa bata mũno mũno makĩria, na probably ndokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩ hakagĩa mũndũ ũkarĩikarĩra, na onokorwo ndũgakorwo ũkĩnyita ithenya he mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, nyita ithenya rĩa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ingĩra eroreri hamwe na inyuĩ ũndũ ũmwe tu, mũtũrĩre-inĩ waku hana ta kĩndũ twĩtaga a pencil kana benjũ kana Benjũ. Kana Karamu ka mata. karamu kana karamu ũguo, kana karamu. Harĩa hothe wagerera, ũndũ ũrĩa wothe weka, tigagĩrĩra nĩ watiga nĩ weka ũndũ, you have left a mark. A mark, you have left a mark. Ũndũ wothe ũreka, tigĩrĩra nĩ watigĩrĩra kaũndũ kangĩririkanagwo. Rĩu nani tũkwĩre atĩrĩrĩ, Winrose, ũgĩthiĩ, principle itũ ĩkoragwo is excellence is a way of life. Maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, you either do them excellently or don't. Yani wĩke wega biũ kana ndũgeke. Hau nĩ hega. Nĩ hega. Twende nyumbani. Asante sana. Thank you. Ehe. Cibũ nĩ tũkwendete. Thank you. Wĩ wa bata cibũ. Na ũgĩtũtigĩre cibũ ũngĩ. Cibũ. Wow, tũrĩe keki. Na cuko hana atĩa? Ethimagwo na makinya, gũcererwo kana gũkinya tene, iringanaga na mũiyũrĩre waku. Ndarĩ tondũ ndĩrutaga mahĩtia, gũkinyũkia na pĩci yakwa, na nĩnjũĩ riũa rĩtanainama, nĩngũkorwo ndona irathimo ciakwa. Tũtũ tũkinya, ngwĩre tũtũ tũkinya, tũkinya twakwa, na tũtũnini, no tũkũnginya, ndĩnama no tũkũnginya, kũrĩa igĩte irathimo ciakwa. Kuga nĩ ũkinyĩte hau ndĩ ũmũthĩ, ndirũgamĩte na ndũkahenio nĩ hinya wa maitho maku, no ihinda inini ngorwo ndakinya. Tũtũ tũkinya, ngwĩre tũtũ tũkinya, tũkinya twakwa na tũtũnini, no tũkũnginya, ndĩnama no tũkũnginya, kũrĩa igĩte irathimo ciakwa. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte